Thengiũ Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na tũkiuma kũrĩa mbunge, ningĩ tũgũka gũkũ studio thĩinĩ wa Taũkĩrwo. Ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo, thabarĩ ya kũmbwo kwa ndundu ya mamĩnĩsta. Mũtaratara ũcio nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri, na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri rĩ mathĩrĩirwo nĩ gatiba gĩcunjĩ kĩa 152, gatagatĩ ga icunjĩ iria ingĩ iria tũgũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya, ũrĩa gĩcunjĩ kĩrĩa gĩathĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo na mawĩra marĩa marutagwo nĩ mamĩnĩsta. Wa mbere, gĩcunjĩ kĩu gĩa gatiba kiugĩte ndundu ya mamĩnĩsta ĩkĩũmbwo ndĩkanyihĩrie mamĩnĩsta 14 na matigakĩre 22. Ririkana watho ũyũ nĩ kũringana na gatiba ya mwaka wa 2010. Ningĩ gĩcunjĩ kĩu gĩthiĩte na mbere na kuga atĩ no nginya mathũrimwo na kũhĩtũkio nĩ mbunge. Ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa ũrathiĩ na mbere haha. Harĩ gũthũrimwo rĩ, mweke kana mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũheagwo mweke wa gũkorwo kũhĩtũkĩra karani wa mbunge makorwo makĩneana makaya, mateta kana maũndũ oro mothe mũndũ angĩkorwo arĩ namo igũrũ rĩgiĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũthũrimwo. Na angĩkorwo nĩ ũthikĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ mũtaratara ũcio ũgĩthiĩ na mbere, Speaker Moses Wetangula, ũrĩa nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya wamũrani kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, nĩ egũthomagĩra arĩa mamũrĩtwo mamwe ma marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ raia kana andũ matiganĩte, na arĩa mamũrĩtwo magĩrĩirwo gũkorwo magĩcokia kana makĩheana macokio mao na njĩra nyandĩke. Haya, gĩcunjĩ kĩu gĩthiĩte na mbere na kuga atĩrĩrĩ, minista ndangĩkorwo arĩ mũmbunge, na nĩkĩo arĩa maramũrirwo kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ gũtiganĩria megũtiganĩria kana matige gũikarĩra iturwa iria mararĩ nacio nĩgetha makorwo magĩtungata ndundu-inĩ ya maminista. Ningĩ mbunge ĩrĩ na hinya wa kũhagũra minista angĩkorwo minista angĩkorwo arĩ na mĩtugo mĩregenyũku. Mũmbunge no endekithie itanya rĩa kũhagũra minista ũcio, bata nĩ akorwo na ũira wa mahĩtia marĩa minista ũcio angĩkorwo ekĩte. Ningĩ gatiba yugĩte minista no athiĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 153, no nĩ kamĩtĩ ya mbunge. Haya, tũgũkorwo tũgĩtarĩria ũhoro ũyũ na njĩra nginya ndikandikĩru makĩria. Wamũrani kana rĩrĩa yothe kwĩna wamũrani kana ithurano rĩ, gatiba ningĩ yendekithĩtie atĩrĩrĩ, arũme kana atumia matigakĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3. Gatiba gĩcunjĩ kĩa 27 kamũhari ga kanana nĩ ĩtarĩirie ũhoro ũyũ. Nĩ ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire kũhagĩka mĩtaratara na mawatho kũhĩtũkĩra mbunge ma gũtigĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ wakinyanĩra. Aya arĩa mamũrĩtwo ningĩ no nginya makorwo na ũthiũ wa bũrũri. Nĩ ũthiũ wa bũrũri na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ndundu ya maminista ndĩngiuma gĩcigo-inĩ kĩmwe, ndundu ya maminista ndĩngiuma harĩ kabira kana rũrĩrĩ rũmwe, ndundu ya maminista ndĩngiuma harĩ mwena ũmwe wa bũrũri, no nginya ĩkorwo ĩigananĩtie icigo ciothe cia bũrũri. Haya, harĩa ha ambunge kana ndundu ya maminista gũkorwo magĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya mbunge rĩ, mwaka wa 2022 President William Ruto nĩ oririe mbunge ĩkorwo ĩgĩcenjia mawatho mayo. Mawatho maya metagwo standing orders, nĩgetha maminista ake rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza, ĩrĩ ta njĩra ya kuonania kwĩna ũtheri na gũtirĩ ũndũ ũrahithĩrĩra, makoragwo magĩkinya mbere ya gĩikaro kĩrĩ gĩothe kĩa mbunge kĩrĩa gĩtagwo plenary. Na watho wa 25A wa mũrutĩre wa wĩra wa mbunge kana mawatho ma mbunge nĩ macenjirio nĩgetha maminista manjie gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge o mũthenya wa gatatũ o kiumia kiumia, gatagatĩ ka thaa 8:30 na thaa 11:30. Ũguo nĩguo gatiba yathĩrĩire. No ũririkane maũndũ maya mothe makoretwo makĩhanĩka thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010. Rĩrĩa tũcoke na thutha nginya rĩrĩa bũrũri wonire wĩyathi, mbere ya gatiba ĩno ya 2010, ũhoro ũyũ wa ndundu ya maminista watabanagio na njĩra ĩtariĩ atĩa, na nĩ warũmagĩrĩra mamwe ma maũndũ marĩa twakorwo tũkĩgweta? Thutha wa bũrũri kuona wĩyathi rĩ, ndundu ĩrĩa ya maminista yombirwo yarĩ 17. Ririkana gatiba ũmũthĩ yugĩte matingĩkĩra 22, koguo aya matiarĩ aingĩ. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ, aingĩ a maumĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya, na ndundu ya mbere ya maminista ndĩarĩ na mũtumia ona ũmwe. Koguo maya nĩ maũndũ merĩ mataratwarana na gatiba ĩrĩa twĩtaga njerũ nginya ũmũthĩ ũyũ ya mwaka wa 2010, tondũ gĩcunjĩ kĩnene maumĩte gĩcigo-inĩ kĩmwe. Ũndũ ũcio nĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũgarũ na watho korwo nĩ ũmũthĩ, na hatiarĩ na mũtumia ona ũmwe, yombĩtwo nĩ arũme atheri. Haya, thutha ũcio ningĩ ndundu ĩyo ya maminista yarĩ na maminista 17. Muthee Jomo Kenyatta, president wa mbere wa bũrũri wa Kenya, athire nayo nginya mwaka wa 1978 nĩrĩa acokire gũkua, na thutha ũcio President Moi nĩwe woereire, na mwaka wa 1983 nĩ athire na mbere nĩyo yatigĩtwo ya 17 gwa kahinda. No ningĩ thutha wa igeria rĩa kũgarũra thirikari, igeria rĩu rĩahanĩkire mwaka wa 1982, nĩ kwagĩire na gĩthurano, na thutha ũcio agĩthondeka ndundu njerũ ya maminista ĩrĩa athondekire yarĩ na andũ 22. O ũrĩa athiaga agĩtongoria thiaga agĩtongoria, noguo endaga kũrehe gĩcunjĩ kĩnene mũno makĩria thirikari-inĩ yake na njĩra ya kuongerera iturwa, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mwaka wa 86 ndundu ya maminista ĩkĩambata kana ĩgĩthiĩ ĩkĩaramaga ĩkĩgĩa na andũ 26. Ningĩ mwaka wa 88 ĩkĩambata ĩgĩkinya maminista 31. Na ũririkane rĩrĩa rĩothe iturwa cia minista ciakorwo ikĩongererwo, ũguo nĩ kuga nĩ ministry ĩngĩ njerũ yongererwo, kana ministry ĩrarĩ ho ĩrahũranio maita merĩ nĩgetha ikorwo irĩ ministry igĩrĩ. Haya, tũrore thirikari ya Mwai Kibaki. Mwai Kibaki nĩ kũririkana aingĩrire wathani-inĩ mwaka wa 2002, na rĩrĩa athurirwo mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo warĩ na mwĩhoko ũrĩa mũingĩ mũno kana mũnene mũno thĩiniĩ wa thĩ. Ndundu yake ya mbere yarĩ na maminista 25, no yarĩ na atumia atatũ tu harĩ aya. Harĩ na Martha Karua, Charity Ngilu na Lina Jebi Kilimo, atumia marĩ atatũ tu. Koguo ningĩ ũngĩringithania na ũmũthĩ, ndundu ĩyo ya maminista harĩ mawatho ĩtahingĩtie. Tũke harĩ gĩthurano kĩa thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya ũrũmwe, ĩrĩa yaganirwo gatagatĩ ga ciama cia PNU, PNU kĩama kĩarĩ kĩa Mwai Kibaki, na kĩama kĩa ODM. Ndundu ya maminista yombirwo thutha wa ngwatanĩro ya ciama icio cierĩ ciatongoragio nĩ atongoria acio erĩ. Na ĩno nĩyo yarĩ ndundu ĩrĩa nene mũno ya maminista gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya thĩinĩ wa thĩ. Yarĩ na maminista 44, na anini a maminista hĩndĩ ĩyo metagwo assistant ministers marĩ 52. Na makĩria ũguo Raila Odinga nĩ atuĩkire prime minister na arĩ na ateithĩrĩria erĩ. Ũguo nĩguo yarĩ na wari. Na ũririkane ministry icio ciothe 44 othe nĩ marĩ na ngari, nĩ marĩ na obici, nĩ kwarĩ na mĩcara, koguo nĩ yahũthagĩra kĩgĩna kĩnene mũno. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa kana macio nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa gatiba ĩno njerũ ĩragereire gũkorwo ĩkĩeheria nĩgetha gũkorwo na ũkunderu kana ũnini wa ũtungata thĩinĩ wa ndundu ya maminista, ĩrĩ ta njĩra ya kũhonokeria bũrũri mbeca nĩgetha itigare cia ũthii wa na mbere. Tũikĩre ona twacokereria twĩna riboti makĩria.